Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro Rũcinĩ, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na thĩinĩ wa studio nĩ twakorwo twamũkĩra mũmbunge wa Kĩamba, Mheshimiwa Paul Koinange, arĩ gũkũ studio nĩgetha tũcire maũndũ matiganĩte ma bũrũri ona maũndũ ma Kĩamba ona Kĩambu. We mũikari wa Kĩamba, ũngĩkorwo na kĩũria ũkwenda kũria mheshimiwa, namba ya SMS nĩ ĩraruta wĩra na nĩyo 22488. Nĩ twĩragwo tũka declare interest. Nĩ ndĩ interest Kĩamba, no ti cia kũrũgama. Mheshimiwa Koinange, o rĩngĩ geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno, Kamau. Nĩguo. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona na mwaka ũyũ. Ona niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kuona atĩ itũra rĩrĩ rĩa Inoro nĩ ũkoretwo wĩ gavana mwega, tondũ nĩ ũkoretwo ũrorete wega mũno, ndĩrona nĩ kwega. Nĩguo, thank you mũno. Reke ngwĩre, he ũndũ ũmwe waku nyonete, we no ũtuĩke mũrathi, tondũ ũkaga gũkũ ũkanjĩra maũndũ magacoka magekĩka. He maũndũ wanjĩrire ta kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu, mĩaka 2 mĩthiru, na maũndũ macio rĩu nĩmo maya tũrona ũmũthĩ ũyũ. Ah, na by the way, nyambe njokie ngatho, ndagerie bara ya Rwaka na ndonire nĩ ũhoro mũnene mũno mũno bara ĩyo. Ah, bara wĩra nĩ mũrute. Nĩ mũrute. Ĩĩ, mũndũ wa kuga wĩra ti mũrute nĩ mũndũ ũrahenania, tondũ wĩra nĩ tũrutĩte mũno. Na njuge nĩ tondũ Uhuru rita rĩrĩa tamu ĩno yake atwĩtire tũrute wĩra, na nĩ ũrarĩkana, Kamau, twĩ nawe haha, twaigire mũndũ arute wĩra gwĩkinya 2022, mũndũ akonania wĩra ũrĩa wĩra ũrĩa arutĩte. Rĩu nĩkĩo ũrona niĩ ngiraga ngaruta wĩra, na nĩ ndĩrona wĩra nĩ mũrute, na mũndũ ũyũ ati mũrute, nĩ ngũka ndĩmuonie wĩra nĩguo ũyũ. Na kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩa mũtongoria mwega. Nĩguo. We nĩ ũikagia maitho kabere, tondũ waugire ndũnya 2022. By the way, twanjie na rĩrĩ na cia mũgeni, nĩ mũracereirwo? Ĩĩ. Kũrĩa Kĩambaa. Kĩambaa nĩ kũraceretwo. No njuge ona gwacerwo, niĩ Kamau ihinda rĩrĩ mũno ingĩenda atongoria macenjie mĩtugo ĩrĩa menayo. Ta rĩu gwakwa mũndũ atua gũka rĩ, andũ nĩ mere atongoria akuo nĩ maroka gũcera, na gũtirĩ, tũtiregaga aceri, andũ a gũka gũcera rĩ, ageni nĩ ega, no ageni tũramenya nĩ maroka. No ta rĩu na gwokwo rĩ, no ũhoro ũrĩa ũrario rĩ, ngaigua tha mũno, tondũ wa rĩrĩ, ũngĩũka wambĩrĩrie kuga atĩ ũroka gũthinyĩrĩria andũ arĩa ũkwenda matuĩke nĩo atongoria a itũra rĩu rĩ. Ta rĩu gwitũ Kĩambaa, ithuĩ twambĩrĩirie siasa tene mũno, o kuma hĩndĩ ya mũthũngũ, na ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩbangĩte. Gwitũ ũngĩũka, andũ a biacara nĩ andũ mathomete mũno, atumia nao nĩ moĩ mũno, ateti nĩ moĩ. Rĩu ũngĩũka gwitũ ũgerie gũtuonia tũgwĩka rĩ, nĩ mahĩtia. No ũngĩũka gwitũ, ũkwenda ũgere na mũra, na, na mũrango wa mbere, no ũtige kũingĩra gatirica-inĩ, tondũ waingĩra gatirica-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, wahota kũgĩa na ũgwati, na wagĩa na ũgwati ti Koinange, Aca. nĩ andũ a Kĩambaa, tondũ andũ a Kĩambaa nĩ twendete thayũ mũno, tũtiendete haro, na ona ũngĩronire Kĩambaa gũtinagĩa na haro, andũ mathiĩ na mbere na mawĩra mao, na arĩa mararĩ hamwe na mũtaratara ũcio, gũtirĩ mũndũ ũngĩroiga nĩ ararumirwo kana arerwo ũndũ ona ũmwe, na ũhoro ũrathira. Andũ marathire na mbere na maũndũ mao ta gũtarĩ mũgeni woka. Ĩĩ, nĩguo kũhana. No rĩu ningĩ nakuo Kĩambaa kũrĩ kaũndũ kamwe, o ũguo oiga ũhoro wa kũratha. Kĩambaa ũngĩũka ũtuĩke nĩ warathimwo, ũgũthiĩ wĩna irathimo. No ũngĩthiĩ ũkorwo wauma na njĩra njũru, ndũngĩona wega. DP aroimire gwitũ Kĩambaa, athiĩ kũrĩa arathire Isiolo, ndanona wega. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ arona wega. Kĩambaa, reke ngwĩre, nĩkuo maũndũ mothe mambagĩrĩria. Na ũngĩkorwo wĩna kĩhoto rĩ, nawe nĩ ũgũthiĩ ũhotete kũruta mawĩra mothe na wega. Nĩguo. Na niĩ no njuge kuma rĩu rĩ, please ateti, reke tũkaragia maũndũ ma gũteithia andũ aitũ. Haya, good. No ti haro, niĩ ndiendaga haro. Thank you, thank you, Mheshimiwa Koinange. We nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya security kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Nĩ mũkoretwo, nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ thirikari nĩ ĩranyarira andũ arĩa mara support kana andũ arĩa me mwena wa Ruto, wa Deputy Ruto, na tũtiguĩte ũgĩtetera andũ acio. Hihi nĩguo ũrĩ ta chairman wa security, na ũhoro ũyũ wa kamata kamata cia Friday, kũnyarira andũ arĩa marĩ na Meciria tofauti na manyu ma gĩciaca. Ndigwĩciria ũrĩa gwĩkĩte gavana rĩ, ũndũ wa mbere mũndũ ũgwĩtwo president witũ nĩ atĩte ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũrathondekwo kamĩtĩ ya BBI, mũthamaki nĩ erire Ruto acagũre andũ ake na mekuo, na andũ ake rĩ, nĩ moĩ mũno ũrĩa BBI ĩhana, na no moige na marĩ ho ĩgĩcorwo. No yakinya hĩndĩ ya gũkorwo andũ othe nĩ maroyana nayo rĩ, nĩo a mbere kũrega, tondũ nĩ mathire merwo macenjie meciria meke ũndũ ũngĩ. No gũtirĩ kũhinyĩrĩrio, gũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio. Aca. Na njuge atĩrĩrĩ, tũtingĩtuĩka atĩ bũrũri ũyũ ũkwaga thayũ nĩ ũndũ wa andũ anini, tondũ nĩ twaigire kuma o kĩambĩrĩria, na president atwĩrĩte maita maingĩ mũno, nĩ tũrutei wĩra nĩguo andũ aitũ meke atĩa, mahote gũikara na njĩra njega. Na niĩ no njuge kama ũrĩa nyonete Kenya ĩno rĩ, mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte, Akenya nĩ mathumbũkĩte mũno. Na ko no njũrio na ngorwo ndĩna hinya wa kũhĩtũkia watho, ingĩhĩtũkia watho atĩ Kenya ĩkoragwo na siasa mweri ũmwe kana mĩeri 3, ihinda rĩu rĩngĩ rĩothe andũ makaruta wĩra, tondũ mwagĩtuĩka atĩ kuma January nginya December nĩ siasa, kuma gĩthurano gĩkĩ gũthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ no siasa. Ona he mwĩroreri ũmwe o hanini tu, he mwĩroreri ũmwe wandũmĩra message ya kuma Nyandarua, anjũria kaĩ kaĩ kwĩna gĩthurano kĩroka, karĩ kĩa rũciũ, karĩ gĩũke, kambĩini ici nĩ cia kĩ? Andũ matirute wĩra. Rĩu ithuĩ ateti rĩ, nĩ tũrahĩtia, tondũ ũcagũrĩtwo wonererie andũ a itũũra rĩaku ũrĩa megũthiĩ na mbere, no nawe handũ wĩke ũguo ũrathiĩ kũruta wĩra ũngĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, o ngiuga ũguo rĩ, nĩguo menye kwĩna thĩna rĩ, ateti nĩ marahĩtĩria andũ arĩa mamathurire, tondũ wa rĩrĩ, Uhuru ona akĩoya mũndũ ũrĩa aroya akamũhe wĩra rĩ, ndaheaga mũndũ ũcio, aheaga andũ a kuma itũũra rĩu. Akorwo wa kuma Murang'a wĩ seneta, ũraheo nĩ ũndũ wa andũ a kũu kwanyu, tiwe mũndũ binafsi. Rĩu woka kũhĩtanĩria rĩ, ũrahĩtĩria andũ a gwaku. So rĩu nĩ twagũ kũmenya ithuĩ tũkoragwo tũtũmĩtwo nĩ andũ aitũ tũmarutĩre wĩra, no ti gũka we wĩ mũndũ binafsi. Binafsi yaku nĩ ũtige nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũgagĩtiga wĩra wa ũteti, ũthiĩ wĩra ũngĩ, uge nĩ niĩ, nĩ niĩ, nĩ niĩ. No rĩu ihinda rĩrĩ, we wĩ mwandĩkwo wa andũ arĩa makũheire kura. Haya, nĩ wauga atĩ mũtiranyarira andũ. Tũtiranyarira andũ. Na kamata kamata ici? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Haya, nĩgetha rĩu njũke gwĩ ciũria cia mwĩroreri witũ, mũikari wa Kĩambaa. Ona ngiuga kama hau ũhoro wa kũnyarira andũ rĩ, niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩrambĩrĩria watho ndĩrathondeka, na watho ũcio ndĩrathondeka tondũ wa rĩrĩ, handũ thirikari ĩtuĩke ĩronekana nĩyo ĩranyarira andũ, tũthondeke watho wa gũkwĩra we Koinange, Onyango na mũndũ ũgwĩtwo Kamket kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, waria ũru ũkorwo ũrahũrithania Akenya, we nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũnyitwo. Nĩ ũkũnyitwo nĩ thirikari. Na njuge tiga Kamau, tiga nĩ andũ makoragwo hekĩrwo kawatho makambĩrĩria kũrũgarũga rĩ, thĩinĩ wa mawatho ma kũrĩa gwĩtagwo Rome Statutes, Rome Statutes iria cia ICC rĩ, ithuĩ nĩ tũcainĩte thĩinĩ wa mawatho macio, twĩ part signatory ya mawatho macio, na moigaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩwe Njoroge kana nĩwe Salim kana nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũngĩka kĩũndũ gĩgũtũma andũ mahũrane kana moragane, we nĩwe ũgwĩka atĩa? Ũkũnyitwo. Nĩwe ũkũnyitwo. Na nĩ hena kĩhoto, gũtingĩtuĩka andũ marĩkorogaga magacoka makehitha no andũ aitũ moraganage ũguo. Rĩu niĩ ndĩ mwena wa security rĩ, ndingĩtĩkĩra gwĩkĩke kĩu, tondũ no mũhaka twĩke atĩa? Tũgitĩre andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩgetha njũke kwĩ mũrori, ngwenda gũkũria ũhoro wa ũndũ tũronaga magathĩti-inĩ wa Hustler na Dynasty, ndona tarĩguo wathiĩ kũgweta. Mũtirenda ciugo icio, mũtirenda mũndũ ete hustler, mũndũ Tũtirenda ciugo icio, na ciugo icio nĩguo waigua ngiuga rĩ, nĩ thumu ciugo icio, tondũ ciugo icio ngĩrarora rĩ, niĩ nĩ ndorete na ngarũmĩra mũno ũhoro ũcio, ũkona rĩu ĩkinyĩte handũ ũgathiĩ ũkona nginya ngari ĩrekĩrwo D, ĩgacoka ĩgekĩrwo X, nĩ kuga we wĩ wa kĩ, wĩ wa Dynasty. Na rĩu nyũmba ĩno no mwaka ĩninwo. Nyũmba noguo megwĩka, marathiĩ magĩkaga ũguo. Na ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũrathiĩ na ihenya mũno, na ũrathiĩ na ihenya tondũ ona kuo Rwanda Noguo gwathire, Hutus na Tutsis matire mambĩrĩria gũtindĩkana rĩ, wathire na hinya mũno, ũthiaga ta mwaki, na tũtingĩtĩkĩra ũguo. Tũkwenda angĩkorwo nĩ tũrona kĩndũ kĩrathũkia meciria a Kenya, tondũ bata witũ rĩ nĩ kũgĩe na thayũ Kenya. Bata witũ rĩ nĩ andũ othe mendane Kenya. Nĩguo atĩrĩ Mheshimiwa Koinange, tondũ tũrarĩria Agĩkũyũ, andũ arĩa maiguaga na maragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, ũgwati wĩ ha harĩo? Yani Mũgĩkũyũ kwa Mũgĩkũyũ, hĩndĩ ĩrĩa kwerwo Hustler na Dynasty, Mũgĩkũyũ Reke kwa ngwĩre, rĩu ta reke rĩu Kamau na Koinange. Reke ngwĩre Kamau, na nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mũke Mũgĩkũyũ rĩ, to Mount Kenya akoragwo kuo, akoragwo kuma Mombasa nginya Lake Victoria, kuma border ya Somalia nginya border ya Tanzania, ũcoke ũthiĩ Zimbabwe, ũcoke ũthiĩ kũ, gũtirĩ kũndũ ũtekũmũkora Twĩkuo. Mũgĩkũyũ. Mekuothe, nginya Amerika kũrĩa athiĩte rĩ, mekuo aingĩ mũno. Ĩtiguo? Na rĩu kũrĩa guothe marĩ rĩ, kwambĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, kwĩragwo o gaka rĩ nĩko kĩarutĩte wĩra wĩra ũyũ wothe gatuĩka kĩrĩa kĩhana, tondũ kũiguĩrwo ũiru kwa Mũgĩkũyũ nĩ kũruta wĩra na gũthithina, ndendetĩkĩtie indo cia tũhũ. Rĩu wakĩrutaga na hinya mũno wone kĩrĩa wona rĩ, ũcoke ũtuĩke nĩ watuĩka we nĩ dynasty rĩ, na nĩ thithino yaku rĩ, na Ngai ona oigĩte atĩ ndendete igũta, nĩ amenete igũta mũno. Rĩu angĩkorwo Ngai ndendete igũta rĩ, na ndendete aici a kũiya, endete mũndũ wĩkaga atĩa? Ũrathithina. Rĩu ithuĩ andũ aitũ rĩ, nĩyo danger ya dynasty versus hustlers, tondũ ithuĩ rĩ, tũrĩ aruti wĩra. Kana ũrĩ wona Mũgĩkũyũ kĩgũta? Gũtirĩ Mũgĩkũyũ kĩgũta. Marutaga wĩra guothe. Ũngĩthiĩ nginya Zimbabwe, ũthiĩ South Africa, South Africa mũingĩ hĩ, ĩ nako karũrĩrĩ gaka rĩ, karĩ karĩkũ kambia gũkũra nginya mambia kuoya mawĩra marĩa mothe mekuo. Ithuĩ ũguo nĩguo Ngai atũmbĩte. So niĩ no njĩre andũ aitũ mamenye atĩ hustler versus dynasty mũno ona ti ũhoro ũcio wa Kenya yothe, nĩ Mũgĩkũyũ ũrahũrwo. Haya, no rĩu Mũgĩkũyũ nake arauga atĩrĩrĩ, nĩonete mũndũ ũngĩ ũngĩmũringia gataraca ga thĩna, amũtware hau hangĩ, na akamũrehera wheelbarrow. Reke ngwĩre Kamau, niĩ rĩ ndĩ mũnini rĩ, gwitũ Kĩambaa rĩ, ona ngurucuki nĩ nĩũĩ ngurucuki nĩ ndũ? Ngurucuki nĩ ya magũrũ mana, tiga wheelbarrow ya kũgũrũ kũmwe. Niĩ nĩ ndethondekeire, nũ ũtangĩthondeka ona ngurucuki? Na ngurucuki rĩ nĩ njega gũkĩra wheelbarrow. Wheelbarrow nĩ ya kagũrũ kamwe, na ngurucuki rĩ ona nĩyo yaku ĩkũhana ngari. Ĩ ti ũhoro wa ma? Rĩu woka kũhenio na gaku, na ka wheelbarrow rĩ, gegũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Kũu nĩ kũrumwo, nĩ kũnyihio meciria, ũcokagio na thutha-inĩ handũ ha gũtwarwo na mbere. Haya, ta reke ngũrie kĩũria straight kĩa mĩario ĩyo twathoma ngathĩti-inĩ yarĩtio nĩ mũmbunge mwenzako Ndindi Nyoro ya gũtua Dr. Ruto kingpin wa Mount Kenya. Ũngiuga atĩ hau atĩ Ruto athamake Gĩkũyũ? Rĩu rĩ, rĩu andũ mekwaria ta Ndindi Nyoro rĩ, hihi rĩ angĩciria kũrĩa tumĩte rĩ, na ũrĩa twĩkĩte nĩguo tũkinye harĩa tũkinyĩte rĩ, ndangĩharia ũguo. Na reke ngwĩre, no mũthĩ nĩ nguga ũguo, ndirĩ ndoiga ũguo. Niĩ 2016 nĩ ũkaririkana twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na gũkũ rĩngĩ. Ndoigire atĩrĩrĩ, niĩ twacemanirie na mũnene wa Ndindi Nyoro, mũndũ ũgwĩtwo DP, na nĩ nguga Uga. ũmũthĩ. Uga mheshimiwa. DP anjĩrire atĩrĩrĩ, tũkorana nake gũgĩũka kũhingũrwo barabara yakwa haha Rwaka, tũkĩaria nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, DP, nĩ ũĩ Mount Kenya rĩ nĩ ĩrĩ ene na gũtirĩ hĩndĩ gũgacenjia. Ndakenire mũno kũmwĩra ũguo. President tondũ arĩ ho kũhingũra barabara yakwa ya kuma Banana gũthiĩ nginya Kikuyu rĩ, agĩthiĩ akĩhingũra, tũgĩcoka tũgĩthiĩ akĩhaica ngari-inĩ yake na mũnene akĩhaica ngari yake. Hĩndĩ ĩrĩa kwaririe kwambĩrĩria mĩario rĩ, DP agweta Icũng'wa na akĩgweta andũ arĩa angĩ othe rĩ, akinya Koinange gaka rĩ, akiuga nake mheshimiwa ũrĩa wanyu gũkũ etagwo atĩa? Niĩ reke ngwĩre, Agĩkũyũ mamenye gũthiĩ njĩra ĩyo nĩ kwĩĩkĩra ũgwati-inĩ. Na ndũkae ũhoro ũcio ũtarĩ raithi, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na clip ĩyo niĩ nĩ ndũragia. Niĩ ndĩ Mũkristiano, ndingĩgĩra mũndũ. Ũguo ndoiga nĩguo, na ndera andũ aitũ nĩguo mamenye atĩrĩrĩ, tũngĩhĩtia ta Ndĩndĩ Nyoro ũguo aroiga, tũngĩmindirwo ta ũrĩa mũtu wa ngano ũmindiragwo. Ĩtĩkia, ona ũngĩrwo na inyuĩ andũ a magathĩti mwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũroka mũno ta mwarimũ, nĩ kuga angĩneneha. Ona TV ici nĩ kũhingwo mũngĩhingĩrwo, ona magathĩti gũtingĩgwo magathĩti. Andũ aitũ nĩ twĩmenyerere. Ũguo nĩguo kũhana. Na ti kwendia ũrendia guoya. We. Nĩũĩ niĩ Kwendia guoya. Nĩũĩ nĩ ngwĩtigĩrĩte na ũrathi. Niĩ ndĩrakwĩra ũguo Tondũ nĩguo wokire kũhana. ũkĩnjĩra ũndũ na rĩu. Haiya, akĩguo ndĩrakwĩra rĩ, nĩ kaũndũ ka, rĩu rĩ, kau mũndũ ũngĩhota kuona tarĩ ũndũ mũnini, no kĩndũ gĩtagwo psychology kana meciria, macio megũtũtwara kũraya mũno. Niĩ ndingĩhutia, Nĩguo. na andũ arĩa mekwenda kũhutia nĩ mahutie, no niĩ ndigakorwo ho, tondũ ndikwenda kĩrumi kĩrĩa gĩatũmire twĩke ũrĩa twekire kĩhutie niĩ. Aya, Mheshimiwa Koinange, he mũndũ ũtagwo Ndũng'ũ wa Kanjũ wa Kĩambũrũrũ Komothai nĩ akũgeithia. Aroria atongoria arĩa makoragwo mwena wa President Uhuru marega gwĩta press conference nĩkĩ magĩtetere mĩrandi ya thirikari magĩtetere president. Ĩĩ, o ũrĩa twarĩtie ngavana rĩ, nĩ ũkwĩra twaigire atĩrĩrĩ, ndũnyũ ya 2022 andũ nĩguo makeyumĩria monanie mũndũ ũrĩa ekĩte atĩa. Ekĩte. Ena kĩondo gĩake na agĩtwara kĩ 2022. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo tũrorio he bata gwĩka ũguo, na ngwĩciria ihinda rĩrĩ rĩ, niĩ ũrĩa ingĩũria mũno andũ metĩkĩre tũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wĩho na ũrĩa president arenda. President nĩ arenda kwanja twambe tũrĩkie mĩrandi ĩrĩa twĩnayo yothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, tũtindĩkane na BBI ĩhĩtũke rĩu andũ mambie gwĩka atĩa? Kwaria. Andũ mambiria kwaria hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo andũ makona wĩra ũrĩa mekĩte atĩa? Marutĩirwo. Marutĩirwo. Haya, BBI nayo ĩna wega ũrĩkũ kũrĩ Agĩkũyũ kana andũ a Central? Reke ngwĩre. Tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ maramĩhũra. Niĩ reke. Na, na niĩ ndĩmũrehaga inyuĩ na Ĩĩ, no reke ngwĩre, niĩ rĩ, BBI rĩ, niĩ ndũĩ nĩ nginya nĩ ndathire o kĩambĩrĩria-inĩ ngĩheana mawoni makwa haha Kiambu, gũkĩtwo nĩ Ahaji ũcio ũrahurũkire na Mwathani amũige handũ hega, na makĩnjũria maũndũ marĩa ngwenda. Ndamĩendire tondũ maũndũ marĩa niĩ ndarehaga nĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩona andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũyũ matonete na no nyende mone. Ta rĩu ũhoro wa mbeca, mbeca nyingĩ nĩ igũka Mount Kenya gũkĩra ũrĩa irokaga. Nĩ kuga cioka-rĩ, andũ aitũ noguo megũteithĩka makĩria. Andũ akũrũ onao rĩ, nĩ megũteithĩka. Anake na airĩtu aitũ nĩ megũteithĩka onao. Na ũhoro wa kũgitĩra mbeca cia thirikari nĩ ikũgitĩrwo. Ta rĩu andũ arĩa maiyĩte mbeca cia damu, arĩa matũraga maiyaga mbeca ici iria ingĩ ciraiywo cia thirikari rĩ, nginya cia KPA na kũrĩa kũngĩ guothe, mĩaka ĩrĩ cira waku ũgakorwo wĩkĩte atĩa? Ũtuĩtwo. Ũtuĩtwo. Haiya. Mĩaka ĩrĩ. No ta rĩu ũngĩrora rĩ, Uncle Leasing na andũ arĩa angĩ mena mĩaka mũgwanja ikũmi ĩtarĩ yathira cira ũcio. Rĩu haha nĩho hena ũhoro. Ũguo BBI nĩ ĩkũingata ici? Ĩkũingata Ĩrenyerania na ici? corruption rĩ, ĩkuonia nĩ ĩgitĩre mbeca cia wananchi. Nĩwaigua? Na nyingĩ angĩkorwo nĩwe Kamau wĩna contract yaku gwa thirikari, warĩkia ũmũthĩ na certificate ũheo nĩ warĩkia, thikũ 60 itathirĩte, gũtirĩ ona nduru yagĩrĩirwo na thirikari. Ũkoragwo ũrĩhĩtwo. Accounting officer ũcio akorwo nĩ PS, ena thĩna angĩkorwo atakũrĩhĩte. Nĩwona? Rĩu nĩ hega tondũ wa rĩrĩ, ĩgũteithia tondũ nĩwamenya yahĩtũkia thikũ 60 kũgĩaga na penalties cia thirikari. Rĩu mbeca cia thirikari igakorwo tũrarĩha more na hatirĩ bata wa kũrĩha mbeca nyingĩ. Hagakorwo nyingĩ nĩ honekana mũrango wa kwarĩrio mbeca ikũiywo kuma gwĩ thirikari. Ũguo tiguo tũrenda. Tũrenda mbeca cia cia thirikari igĩtirwo nĩguo tũrĩhĩre andũ arĩa akũrũ, tũhote gũthondeka mathibitarĩ, tũhote gũthondeka ta barabara ĩyo rĩu ũroiga ya gwakwa you know, Western Bypass. Ũguo nĩguo tũkwenda. So BBI ĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa ũtarĩ wona. Na rĩu andũ aingĩ ona arĩa akũrũ aya marũire ya thĩ rĩ, matanahurũka nĩ mekwenda mone na maigue. Ta gwakwa rĩu nĩ ndĩrathiĩ o nyũmba nyũmba kũiguithia mũndũ. BBI ũũ nĩguo ĩroiga. Na andũ nĩ matige kũhenio. BBI ĩgũteithia andũ aitũ mũno. No mwenda gũtuĩka ngombo, mĩhũrei. Mũgũtũra mwĩ ngombo cia andũ arĩa angĩ, mũrĩhage igoti, mũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe, na gũtirĩ kĩndũ mũkona. Mũyuthi Mũkenya ona tegũteithĩka mũno mũyuthi, tondũ rĩu mũyuthi Mũkenya akorwo nĩ Higher Education Loan Board, mbeca iria aheo ndegwĩtio, nĩ ambe athiĩ andĩkwo arute wĩra mĩaka ĩna ĩthire. Na No, nyingĩ no, ona no, no marauga atĩrĩ, Mheshimiwa Koinange, ti othe tũthiaga university, koguo ti othe mekuoya HELB. Ĩni ona angĩkorwo matigũkĩoya rĩ, rĩu arĩa megũthiĩ gwĩka biacara rĩ, waiga biacara yaku rĩ, mĩaka 6 rĩ, ndũgwĩtio tax ona ĩmwe, nona na nĩ njega mũno. Na rĩu andũ matige kũheana excuse. Governor, ta rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, commission ya yuthi ya mayuthi ĩrĩtetagĩra mayuthi othe. Rĩu commission ĩyo yona akorwo nĩ kwa defense nĩ mekũhũra inegene ĩ mayuthi maheo mawĩra, akorwo nĩ kwa ngirigaca nĩ mekũteta nĩguo mayuthi meke atĩa. Ĩyo nĩyo thauti ya kĩ ya mayuthi. Gũtirĩ kuonekana ũguo rĩngĩ. Rĩu mena ateteri. Ĩyo nĩ ta o ta agriculture department rĩ, nĩ ũhoro wa ũrĩmi rĩ, na ĩno ya mayuthi nĩ ũhoro wa kĩ wa mayuthi. Rĩu megũkorwo me igũrũ mũno, level ĩngĩ, mena mũteteri ũramatetera na maũndũ makwa nĩ marĩrũgamagĩrĩrwo, ti ta tene. Tondũ tene commission kwarĩ youth council. Youth council ndĩarĩ na hinya. Commission ĩna magego rĩu. Oh, ĩna magego maingĩ mũno. Yaikia mũgambo nĩ ĩrĩiguagwo. Nĩiguĩka ĩ, na wathaka nĩ ũkũbutwo ũngĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa marauga. Haya, rĩu rĩ, arĩa maratwĩra tũrege BBI, maratwĩra ndĩrĩ na ũguni, ndĩgũtũteithia, ndĩrorete maũndũ maitũ, na amwe mwĩnao kũrĩa mbunge ya bũrũri. Mũthenya ũmũthĩ nĩndona Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ngathĩti-inĩ akĩhũra BBI. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua araikarĩte hau aikarĩte akĩhũra BBI. Ũngiuga atĩa igũrũ rĩa arĩa maratwĩra tũregane nayo? Ĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, o nĩ kaũndũ kanini na ndikuga na maũndũ maingĩ mũno, nguga na no kuhĩ mũno. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, history no mwaka ĩkorwo ĩkuo na kuma ona hĩndĩ ya wĩyathi nĩ tuonaga na andũ mareganaga na tũheo wĩyathi. Gĩti ũhoro wa ma. Oh, kwĩ andũ matendaga. Kũrĩ andũ matendaga tũheo wĩyathi. Aya. Na kũrĩ andũ mendaga tũhinyĩrĩrio. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũrĩ andũ marenda twĩke atĩa? Tũhinyĩrĩrio. Rĩu acio mararegana na BBI rĩ, nĩ kuona ũrĩa tũngĩteithĩka, no nĩ marenda gwĩka atĩa? Kũhinyĩrĩria andũ aitũ, na ti tondũ wa kĩhoto, tondũ nĩ mũthondeke gũkũ, nĩ mũthondeke, na ngoro yake rĩ ĩraigua ĩiganĩire kũhinyĩrĩria andũ aitũ. Tondũ ũguo ũguo ndakũiguithia ũrĩa andũ aitũ megũteithĩka rĩ, tũrathiĩ nginya nĩ tũrongererwo counties, sub county ingĩ, ĩtiguo? Gĩtoguo tongo ũgũka gwitũ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno maroka. Rĩu kũregana na ũguo rĩ, gĩtikuga ũroiga atĩrĩrĩ, we ndwendete andũ anyu na ũkwenda gũkorwo wĩ agent ya andũ arĩa angĩ tũhinyĩrĩrie andũ aitũ. No Wanjikũ, mwananchi ũyũ ũratwĩrorera rĩ, ndekũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa atongoria wa kũrutithia BBI wĩra? Icio rĩ, Ngarama ndĩgũthiĩ igũrũ. Reke ngwĩre, gavana, Ĩ, njĩra. Icio nĩ ciaca njũru, tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩguo tũkwaragia ũhoro wa ũhoro wa ũgitĩri wa mbeca cia thirikari. Ta rĩu mwaka ũmwe rĩ, Auditor General ũrĩa ũrarĩ kuo Ouko rĩ, kũrĩa Treasury rĩ, aroiga thirikari nĩ ĩrate kĩndũ ta bilioni 800 nginya 1 trillion, mbeca iria irora, gĩtiguo? Rĩu nĩ ndakwĩra ũrĩa gũgũkorwo ũhoro wa kũgitĩra mbeca cia thirikari. Mbeca icio cia thirikari ciagitĩrwo rĩ, nĩ kuga ona angĩkorwo nĩ tuongerera andũ angĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩrĩhagwo. No athikĩrĩria. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩ ona makiugaga atĩ nĩ tũrahe mũrigo, gũtirĩ. Na nyingĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ Koinange ingĩka Ngai angĩndeithia ngĩheo ũminista kana ũndũ ta ũcio rĩ, no mũhaka nyambe nduĩke mũmbunge wa Kĩambaa, waigua? Na mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũmbunge. Ona mũ prime minister no mũhaka agatuĩka okĩte mbunge. Wanjikũ arakĩhinyĩrĩrio ha? Na no angĩracagũria andũ acio, gũtirĩ kũhinyĩrĩrio kũhinyĩrĩrio. Rĩu icio nĩ ciaca kĩ iria twĩraga ciaca njũru cia kũgeria kũhenia andũ, no tiguo kũhana. No rĩu twathiĩ ũrĩa tũthiĩte, gũkũ gwĩ kwega mũno, tondũ thirikari ĩgũkorwo ĩna ĩkĩrora mbeca ciacio wega mũno, na ĩkorwo na very very powerful government. Haya, Gũkĩra tene. Mheshimiwa Koinange, ũikarĩire gĩtĩ kĩnene gĩa gũkorwo we nĩwe chairman wa security. Ah, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũhotete gũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno Kenya. Mũno. Kũndũ kũingĩ kũrĩa niĩ ona itarĩ ndathiĩ no Mũno, kwĩrorera mũno, meroragĩra Inooro. Warora bũrũri ũyũ, ũrawona ũikaire atĩa gĩ security? Ndarora rĩ, gĩ security Kenya nĩ njega kũndũ guothe. Na ta rĩu ndathiĩ, tondũ ngoretwo ngĩrora maobici ma county commissioner na DCC na ma borithi, no tondũ nĩ warehe ũhoro ũcio rĩ, na nĩ wega gavana twaria haha nĩguo andũ a Mount Kenya mamenye rĩ, tũtikae gwĩciria twĩ mbere mũno. Andũ arĩa angĩ me mbere mũno makĩte mabũrũri, makĩte barabara ciao mũno, makĩte manyũmba mao ma thirikari wega mũno. Niĩ ona ndirathiaga kũndũ kũngĩ ngwĩga hĩ, ona gũkũ rĩ, ona obici ya kĩrĩa ya county commissioner Nairobi rĩ, ti nene ũguo tondũ nĩ yakĩtwo wega mũno. No njuge atĩrĩrĩ, ũgwati ũrĩa wĩkuo mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ũhoro wa nyamũ ici cigwĩtwo ndawa cia kũrebia, drugs. Drugs. Gĩcunjĩ kĩa 45 nginya 55 rĩ, andũ aitũ ethĩ rĩ, nĩ maranyua nyamũ icio. Na mwanyua rĩ, moyagwo magatonyio thĩinĩ wa ikundi ici njũru, Al-Shabab na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, na nĩ ũgwati mũnene mũno. No rĩu ndarora ũguo ngona atĩrĩrĩ, he kaũndũ niĩ ingĩona na nĩ ndĩoigĩte hĩndĩ twĩriga twĩrĩga gũthika mwanake wĩho woragire bamĩrĩ yake na aka gũkũ gwitũ kũndũ gwĩtagwo Kagongo. Njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ na ndikũigua thoni ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũtige kũrekereria thirikari mũno maũndũ marĩa tũngĩka, na njuge bamĩrĩ na kanitha na macukuru nĩ tũrora. Rĩu ona bũrũri ũkĩgĩa na maũndũ maya mangĩ mothe, no mũhaka bamĩrĩ ĩrore ciana ciao ũrĩa iraikara, na especially kĩrĩa marona kanyamũ ta kau wĩnako haha. Mwana ona rĩ, arathoma gĩthomo, we wĩ gavana ũtangĩenda mwana waku athome, no nĩ areka atĩa? No nĩ arathoma. Nĩ arathoma. Rĩu akagĩa na mwarimũ ũngĩ na akagĩa na maũndũ mangĩ. Mwarimũ mũru. Rĩu rĩ, no amenya rĩu gũthiaga ũguo, rĩu ũkona wa mwana athiĩ ũguo nginya akagĩa na Ngai ũngĩ, no ti Ngai ũrĩa etĩkĩtie, tondũ nayo kanitha rĩ, kanitha niĩ ũrĩa ingĩenda kuga ũmũthĩ ũyũ nĩ macokerere merore kana nĩ mararuta wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia, tondũ tũrahĩtia. Kanitha. Kanitha nĩ agĩũkũrora. Wĩcũranie. Nĩ agĩũkũrora. Niĩ ndĩ mũkristiano na nĩ ndĩte mũno, na niĩ ndereirwo kuma family ya ũkristiano. Ona guka Senior Chief Koinange rĩ, kuma Church Missionary Society na andũ acio rĩ, nĩo mateithagia athũngũ moke gwĩka atĩa. No kanitha ũmũthĩ ti ũrĩa yahanaga, nĩ ĩgwĩte mũno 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 mũno, especially ũhoro wa kũrora irio cia muoyo cia andũ aitũ, tondũ rĩu rĩ, ũgũthiĩ gavana kanitha-inĩ ũkarĩrio wega na ũkaheo maũndũ maya mangĩ mothe, no nĩ waigua nĩ mũthenya ũmwe rita rĩmwe kiumia. Rita ici ingĩ thikũ icio ciothe rĩ, warora rĩ, rĩu gũkũ nĩ kwega, ithuĩ rĩu nĩ tũraria nawe, andũ tũkamathomithia, no thaa ingĩ ciakinya tũmathaa tũngĩ rĩ, marora TV rĩ, marĩona maũndũ maramathomithia ũrĩa matagĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa. Nginya ona mwana, ona mwana waima ũguo wathiĩ nja hanini, akona kĩrĩa ekwenda kuona. Rĩu minds iratuĩka so much indoctrinated, igathũkio mũno. Nĩguo, nĩ wahe Rĩu tũkwenda tũrore ĩ, nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũteithia ciana citũ, na kanitha yũkĩre, na aciari mokĩre, na cukuru na